Ndũkandute ndĩrakwatĩ nĩ akĩ ũkĩgĩcicanũraga ici nĩ twekũrĩire. Ĩĩ, ĩĩ, rwathakara. Ĩĩ, nĩ ũkwendwo? Ĩĩ, nĩ wakĩnyeni. Nĩ ũkwendwo? No. Ĩĩ, nĩ acio ũrathakarĩra. Ũngĩkiuga atĩ ũguo. Ũgĩũka. Ũgĩũka gwakwa, ũkĩnyonia nĩ ũgĩrĩte, kĩrĩa kĩrĩa ũrĩa ciaria gwakwa ũkĩndeyo ũgĩcoke ũnjũrie rĩu nĩkĩ? Ũgĩũka gwakwa, rĩu ũkore gwitũ, ĩĩ nĩtwĩ nawe, rĩu gwokire tondũ rwahikire, ĩĩ nĩ wakĩhikirie, ndakũhikia rĩ, wagĩa gũikara kwanyu nĩkĩ, na nĩ njikare gwitũ rore tũhikanĩtie, kaĩ we wangĩrire nĩkĩ, we ndũbarĩ kũũra nguo, ũgĩũka gwakwa, ĩĩ nĩ ũgĩũka, ũkĩnyonia nĩ ũgĩrĩte, kĩrĩa kĩrĩa ũrĩa ciaria gwakwa ũkĩndeyo ũgĩc
Nani gũ tũkiumako gũgũrũ ũkĩneanya irohu tũikarage nawe rĩuo rĩu twakũra nĩguo aranjũria nĩkĩ kĩandutire gwitũ njonaga rĩrĩ ũcoke kwanyu ũikarage kwanyu injoke no ũnjokirie nona ũrĩa wangĩrire ũnjokirie reka atĩrĩrĩ ũ kwĩna kinya rwagĩ tigana rwagĩ warũria kĩ Niki kura turage tuike uguku. Waruria kirwagi. Gaka kangi. Carie kiria. Gaka. Ah, e nae gutire rwagi uranyita. Rui haruri onyite. Uru onyita rukagwa. Onyita garukagwa. Ah, we nikyo kwendete wanyi. Rwagi ri. Kangi. Ah. Ni ndu ikai na haha. Utindiri ukiura niki. Ni. Ni I'm proud to be you immediately. No, I am Rusio, proud. Rusio eti juma wagatatu. Horera munene mwe tugathubira. Tutide nawe. Undute githungu ta kiu. Didia uyu wanyakerwa goka uku ngamwariria kiu. Tutide aha. Nawe. Tucoke waine ujikire cumbi undie. Nagitunguru. Nagitunguru. Mundie mujikire thani. Undie. Twina uragithitinie nawe. We undie.
akiri omuthe nyomwe ukura uguo no no ukura iga immediately odute icio we sacrifice odute ndiranyita edo ngiyita you don't the hold you cannot hold what is sufficient the immediately of immune Jehovah adu kan kachi the iriwo riu kiu ne kioko riu kiu ne ona itakire kindu ndaigua toro go baru no no amenya hau ari athutha ugothoro riri kugurira karita hena thukuru ina ha kianda na ha we ni ugurira karita ga sukuru na tuthogithi siguro itiga kumati thomithi ugithuku thukuri ugothoma riu ri Wadoo uhega matuho ngija ngariganirwo ni police yakwa kamkairo thio ta kwa police namenya takusia takusia namenya ni aregire kuhikania tugeto cucu na tukuba tuikaragia jo jo tugiye ngwe kuhera turu diwani roreke wadie reke riri dore buri na ni jo tukuturia ngiya gatu aya tugiye tugiye No, urakura. Ah, tadi ngiete kira gukura. Ye kura ati awe utakire muku. Okay, inamire. Ye moi ha mudwana ni ndungarete. Eh. Awria wangi. Ye kurugara tadi.